to ninyonete maundu maingi muno makigia andu no ndeka research thiini wa roho wa Ngai ndiramenye kiria kiragia andu aingi ni kindu twitaga na githungu sexual altars. Utharia ni kigongona ota kiogo au ni hageni na kihinya ota kiogo ugo ti feelings asa ni kigongona mundu ina kigongona giotharia ri no arare omuthe agitharia kana arare gwake na muthuri kana mutumia muthenya anyitie mundu ungi na hwaini anyitie ungi na agikinya kwi mutumia ri arainaina ungiona wina hiki ingi wiciragia wi njamba niguo no mandiko ma Ngai thiini wa thimo muigaga andu anja akwene ni irima iriku na ni mutego mukunderie wa gutegana niguo na mundurume wothe murakarire ni Jehova no aregwe we mundurume ati ukuni ukuiguite wina daimono we wakwenda kuigirira wageria ciru waigua ndaraoneka wageria masi waigua ndaraoneka ugeta njoki na goka nduri gitonga kia hiki wewe murakarire ni Jehova na irakara iritu na ni uguthira gukiri muru wa ithe witu wiriga gukorwo mwaganu agitungata handu ati riu ahiki moka mahonoka one mwega riu amwiraga riu amuhoe na mutithania na roho tharia akeigirira agacoka riu akera Ngai baba muthigari waku ni agurarira itaini ekogurara no ti guthia uko winui na nwenda gukahika uguthandura no ta mbembe ndakwira twira ni uri ukarigia naki na mucakwe na riu andu ingi mena thina muno to mena atumia thandure muno niguo ngora mame thanduritu maundu mau ni matumite fifa nyingi muno ciehere fifa nyingi cia andu itharitio ni ngomanio atu wajira nginya ugakora weigirira na murogi ona utakiu haria wigika he murogi wanagera ndakugeithia wi mwega mwendoreri wakwa na murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muno muthenya wa umuthi karibu sana na itanathie muno ndina undu mwega muno ndinaguo na ni ndirakoretwo ngikugwetera ngakwira ati ndina project njeru ndenda gukurehera Joska na riu muthenya wa umuthi reke ngwire maundu maria twinamo ndina project handu hega muno haha mwena wa Joska na project ino gitumi kiria kiratuma njuge handu hega he hindi twendetie broti hau 2 years ago na ni ndirathire kundu ku ndiramaka tondu uria twatigite tiguo kuri actually mundu wagurite broti hindi yo ma na no wende kwendia tha ici ni ukuria wega tondu taru hindi yo ngiririkana broti icio twaciendagia kindu 350 but tha ici turathire ku ndirakorire broti cirauma 750,000 na gitumi kiria gitumite kundu ku gukure na njira nene uguo ni tondu he farafara ya iranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road ndikano wanyita iyo ni bypass iranyitithania Kagundo Road na ki na Mombasa Road ru broti ici twina cio reke ngwire undu uria mwega muno ni ati cikuhiririe farafara-ini iyo kuma farafara-ini iyo nginya broti-ini ona ndungeni na mita 50 just few meters ukoro we broti-ini icio uguo ni handu hega muno handu hena potential handu ha gukorwo hagikura muno na njira nene muno andu ni makite manyumba ma guikara hetagwo Ndobo-ini gatauni karia kehau getagwo Ndobo-ini andu ni makite kuu gugakura ni kurako apartments ungenda broti ici ciho na ndiri na broti nyingi ndina tufuroti tunini muno ni ugwikirirwo mbica ciothe cia kuu wone nginya Joska uria gwakurire ni ndirathire ndiramaka farafara yo ni njega fiu ithondeketwo wega piu kindu kiria tigarite no gwikirwo rami peke yake uguo haria igwikirirwo rami hau broti cikuhaica toria cia haicire haka makis riu andu mathia kurora broti haka makis icio ci hau rami-ini ukaigwa ciruma milioni 10 undu uria gwika ni undu muhuthu muno ukuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 broti ici ithona tutira kwenderia 750 director ajiriria kwendia 650,000 Kenya shillings mundu uri kugura cash mundu uri kugura na installment ciguka 700,000 urihe na mieri 6 hura na beyo 0715 99 9909 ndukareke tu please uhitukwo ni project hiyo tondu ndiri na broti nyingi na onani no uhurire na 0724 33 33
13 ungienda broti igire kana ithatu cieho na njoke ndimwire undu ungi ndimutangathire undu ungi mundu urenda mugunda ikemwe kana ikaigire kana ithatu kuria mwena wa matu twina migunda iyo migunda ria ndiramwirite turendagia ciringi 700 ya ikemwe na ikaigire ni rathirire riu mugunda uria ndinaguo thaa ici ikemwe turendia ciringi 800 na wi handu hega muno handu ngirima no rithie hura namba iyo 0715 999909 kana 0724333313. Another thing ni kuambia kama wewe uko hapo, wewe ni mzazi ama wewe ni unaweza kuwa unataka kufanya anything to do with video shooting, video editing, film production, DJing, photography, hizo zote na bado unaweza taka kufanya vitu kama graphic design, animation, 3D, 2D, fine art, unaweza tutembelea hapa kwetu katika hizi studio zetu. Tunafundishana hizo vitu zote na mtu akimaliza kusoma tunakupea certificate. So kama wewe ni mzazi na uko na kijana wako ama msichana wako alimaliza form 4 anaweza taka kutujoin, anaweza kuja hapa tunasemanga tunafanyanga ile inaitwa hands on training. So ni mwalimu ana deal na student one on one. Kama ni kamera tunakufundisha kutumia kamera vile inafaa, editing, hizo vitu zote tunakupea ile kitu inafaa, ile kitu unapata kwa ground. So ukitaka kutufikia unaweza tupigia na hii namba 0724333313 0724333313. Asante sana, karibuni sana muthenya wa umuthi ni twamunyitogeni thini wa studio ni cicitu ni njitagwo Simon K. Karibu sana na muthenya wa umuthi toguo murakiona ndina ndungata ya Ngai na Nathan Reverend Ayub Gicige na ni ndungata Ngai arathimite muno na kiugo tondu nie niokaga gukwa kaheana kiugo ona korwo ni ikaraga muno agigoka nikihota kungua nginya hindi wengi na ni thengio muno ni ngucokia ngatho ni gucerwo ni ndungata ino ya Ngai. So mureke atugeithie na mwaka mweru ni njui kiugo kiria gukwira umuthi ona korwo ndaguka ringi mwaka uyu no ni njui ni aguka ni njui ona mweri no ngoka ringi na ringi ni uturagira muno ndina uru Simon ambere ngikugeithie tondu tutieregaine niguo twirigaine mwaka mukuru nikugeithia muthikiriria witu na ngeithi cia andu a Mwathani niguo ndikimwire grace ya Ngai iratukuire 2025 niguo ona kwina mori turatuma tumirikie wega niguo riu oyo no igutuma tuthie tutoborete niguo ndina thayo wa Kristo amenyereire na riu ajita wira-ini wake uthikaga ta karagita gake nake akarima kana gacembe gake nake akarima mini chombo tu that's good na no ndiratungata Ngai njitagwo Reverend Ayub Gicige wa Hemani niguo na no ndiratungata kuria eneo ya Githurai thini wa kanitha wa AIPCA niguo nio twitaga idi na ningiri mutungatiri wa andu othe kinya ithiramu kinya ohindi riu kuni kanitha kuria ngorago riria ndehera kanitha-ini ri ndi ndungata ya andu othe na mundu othe ukoragwo akibatara undu wothe wigie Ngai kuma hari nie ndi ndareti mundu down. Very true. Kana huru thimu thake ndacio tuku mundu akanjira riu ni kuita ndireita ngamwira hora mukanda ucio tuhoe na Ngai ageka ungi akanjira ni ndwarire so ndungatagira andu othe na horo ucio gakingenia niguo ya ugo mundu ndagikuhurira akwire nie ndi mukuri no umwire acha kinya itheramu moka Nikodemo tuku niguo makenjira ndi kumathindikania sasa niguo uhoro iguri uhoro wa mutungatiri mwite ri uteitite niguo uhana wa mwarimu wa nathari kana wa ndagitari andu aria bururi uyu mabatie gutio muno ni mwarimu wa nathari na ndagitari ona muhunjia ukuhoyagira na we ni uremagwo ni kwihoera niguo ona ke ni abatie gutio niguo mwarimu wa nathari niwe wonagia kana kumira guthie kioro na nyina ri araremetwo niguo ni abatie atio muhunjia no taguo muthenya wa umuthi ri ndenda twarie uhoro tutararitie miaka wengi ngoretwo guku to ni nyonete maundu maingi muno makigia andu no ndeka research thiini wa roho wa Ngai ndiramenye kiria kiragia andu aingi ni kindu twitaga na githungu sexual altars gwitungumania magongona mau ni magiaga andu muno utharia ni kigongona o ta kiogo au ni hageni
na kihinya o ta kiogo ugo ti feelings asa ni kigongona mundu ina kigongona giotharia ri no arare omuthe agitharia kana arare gwake na muthuri kana mutumia muthenya anyitie mundu ungi na hwaini anyitie ungi na agikinya kwi mutumia ri arainaina ndarauga irio ici ni cikarire muno kiu ni kigongona ni makiu ni kigongona andu angi sana arume ungiona wina hiki ingi wiciragia we njamba niguo no mandiko ma Ngai thiini wa thimo muigaga andu anja akwene ni irima iriku na ni mutego mukunderie wa gutegana niguo na mundurume wothe murakarire ni Jehova no arigwe ugo gukoro we na hiki ingi we murakarire ni Ngai na irima riu no ugwe we muhiki ungiona arume othe no we marorota no we maracagotha ti guthakara we murakarire ni Ngai niguo no rorete gukinya rimbo no we rimbo ni riku atu amufia ni boy rimbo rimbo ni kuga riu ni muico ni guthinekana ya muico utharia ri unyitaga mundu wothe murakarire ni Ngai kigongona kiu ndungituika Simon ahiki othe guku niwe marenda no nginya ukorwo wina kaundu urakaritie Ngai nako ahiki maratinda haha makiara ati ukirikia no uyu ungi ona ungigekora wi mundu rume ka wi mundu anja wi mundu rume ati ukuni ukuiguite wina ndaimono we wakwenda kuigirira wageria ciro waigua ndaraoneka wageria masi waigua ndaraoneka ugeta njoki na goka nduri gitonga kia hiki wewe murakarire ni Jehova na irakara iritu na ni uguthira ati waurira ciro akwira ndangioneka ukamwira hiki ni ingi ona ndukumwira ukamwamba si ni sawa tu atikie na thini ugeta masi akwire kuraihu ugeta njoki na kinya njoki angiaga ni ugeta wa mbui ukamenya we kiria kiragutongoria ni kigongona kia umaraya na gigatiga wathira we athuri maugaga atiriri na ni ari na ngorofa ikimerio ndakwira ai na rori igiri ikimerio niguo kimuno na tarikio kimeragia tikio ni kigongona ni kigongona kiu kimeragia no nyende tuthome thimo Proverbs 15 hekaraini hau ukura thimo ithano kwajia 15 uikurukite ri hekaraini ukuigua gakiuga undu ucio ndirauga ati mundu anyuage mai maitahiro riake ni wega mundu amenyere hamwe mai marokanira na haria ni tuthome uigue namo atiriri nyuaga mai ma itahiro riaku mwene nyuaga maikurukiro ma githima giaku maikuruki moimite o githima giaku kiumbe kaikuruka githe ni utume mai ma matherukiro kiothome kigikuyu kirarito ne kiarito hatauga ni cigana 15 atiriri nyuaga mai maitahiro riaku we mwene nyuaga maikuruki moimite o githima giaku kiumbe githe no utume mai ma matherukiro maku manyagane handu na handu mitaro yaku nayo ihuje mai mabarabara-ini urerwa atiriri nyuaga mai maitahiro riaku we mwene hau kiande rauga atiriri iganagwo ni wendo wa muhiki waku wiki yugite kinya nyondo tondu ikirio mwiri-ini tuthome ho nyondo no njega ikauga atiriri iganagwo ni nyondo cia mukaguo riu hahera atiriri iganagwo ni mai ma githima giaku kiumbe anga no ugitume mai maku manyagane mitaro-ini kundu guothe mai maku riu ni hinya waku ni ndukanyagane ndukanyagane niguo nake muhiki no taguo anga ugithie Ezekieli 16 line ya 25 ni gwenda umithome ono ko ni ndito Ezekieli 16 line ya 25
tukiaria ukoro wa kigongona giotharia niguo Ngai akiariria arume aramera nyuaga mai ma githima giaku kiumbe niguo tiga gutwikaga wi haria ti uhotani niguo ta thoma 16 Ezekiel 16 ine 25 toigue ahiki uria Jehova aramekwira ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo ituri-inĩ ciothe cia njĩra rĩ nĩro njing'i-inĩ ciothe na mĩkawa-inĩ yothe na ikeno-inĩ kũndũ guothe gũcamanagio nĩkuo wĩyakĩire macorero macio maku macorero maku rĩ nĩ ruti nĩ ruti ciaku wĩ ũnjei wĩ kamakisi wĩ rwai nĩ wocio na gũkũmũkua njũ wĩ mũkuru kwa njenga kwa Rubeni Ngakũ ituri wega tondũ wanyita macorero nĩ ruti nĩ 25 tiguo 16:25 ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo wĩyakĩire macorero macio maku the root naguo ũthaka waku ũtuĩte o ta kĩndũ gĩthahu mũno mũirĩtu arero naguo ũthaka waku we mũtumia ũyũ rĩ rĩu nĩ ũtuĩte ta kĩndũ gĩthahu mũno rĩu ũthaka no ũthaka waku rĩ rĩu nĩ ũtuĩte ta kĩndũ gĩthahu mũno tondũ nĩ ũndũ wa gũtaganũrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhĩtũkĩra harĩ we magũrũ ũyũ nĩ ciĩrũnde naguo ũtharia waku ũkaingĩhia mũno maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ aya na ngamba Biblia kũndũ kũmwe itakĩrĩ ndona kũndũ ta kũu tũraria ũhoro wa sexualities what do you mean gongona gĩotharia atĩ ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo wĩyakĩire macorero maku we mũirĩtu ũyũ nĩguo we mũtumia ũyũ nĩguo naguo ũtharia waku naguo ũthaka ũthaka nĩ ũragwetwo nĩguo naguo ũthaka waku rĩ rĩu ũtuĩte ta kĩndũ gĩthahu mũno nĩ ũthaka no ũrerwo atĩrĩrĩ ũtuĩte ta kĩndũ gĩthahu mũno tondũ mũhiki mũhũthagĩre nĩ andũ mamuonaga makauga ũguo rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ ũthaka ũcio waku rĩ ũtuĩte ta kĩndũ gĩthahu mũno nĩguo nĩ ũndũ nĩho ngwendaga ũthome nĩ ũndũ ũtuĩte haya naguo ũthaka waku ona ningĩ ti hau nĩ ũndũ wa gũtaganũrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhĩtũkĩra harĩ we magũrũ ũguo ona nĩ amina ndoĩ kũrega ciĩrũnde watuĩka ũthaka wake rĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩotharia rĩ ũthaka wake gũtuĩte ta kĩndũ gĩthahu mũno tondũ Ezekieli akiuga arauga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ wothe wahĩtũkĩra harĩ mwarĩ ũyũ rĩ no nginya amũtaganũrĩre magũrũ ũguo nĩ mũtana na ndanogaga nĩ mũheani ũtauraga ngoro no kĩrĩa kĩramũcukuma rĩ nĩ kĩgongona ũguo ti kawaida aca ona nabatiĩ iguĩrwo tha ona ũngĩkĩmaka ta ũngĩkorwo ũraire gwaku na ũtungatĩte rĩ ngĩroka haha uma ũtungata rĩ thaa 8 nĩ ũrathiĩ ũtungata ũgĩũka harĩa ngari-inĩ ũkore gĩcũga ona ngari icũgithĩtio ĩ ona thigari nĩ imenyete nĩguo irona ũgakari karũgamĩte ũkaigua kagũthagũthwo mũrũ wa baba angĩ ũranyitĩirwo haha KU rĩ Unicity o haha he handũ hau ũguo kapakĩnchiri hau aranyitĩirwo hau ahũragĩre ndũmĩra 3,000 ndamũria ciake ngai nĩ thũkĩire bara ha aja ndi haha ũguo KU ndamwakĩre kenjũke ndĩrĩ haha ngĩkinya ndĩrakorire cira ndũĩ no ũritũhe kwanza ũgĩkorwo wĩna bamĩrĩ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ macorero ruti ciothe andũ nĩ matuĩte cia waganu nĩguo nakĩo kĩgongona gĩkĩ no igua rĩu Ezekieli arauga kwanja nĩ gĩa gũtaganũrĩra andũ magũrũ nĩguo maũndũ mau nĩ matũmĩte bĩba nyingĩ mũno ciehere aya bĩba eheragio nĩ maũndũ ta mau hĩndĩ ĩrĩa wakoma na mũndũ na nĩ ũrakomete na ũngĩ na agakoma na ũngĩ maroho marĩa mothe mũkamũgaithanĩtie twĩ thukuru ihenya twateng'eraga rĩetagwo rĩa handles ũgateng'era ũkanengera ũkamũtĩ rĩu ũthari ũhana ũguo rĩu caima ũkinya hau tũkinyĩte rĩ although we nĩ ngĩũĩ mũndũ wa Ngai rĩ ndũngĩmenya tũmĩtĩ tũhĩonengereirio kakaumĩte kwĩyo tũrũng'ong'o gagĩthiĩ kwĩyo mbũri gagĩikũka kwĩyo mari chain
ugicoka ugikuruka na guku cumari ona gukira nani mano njitiki uguo ni nigu kona mundu ri ena maundu maramugia uguo moroho maya ndimo magutura makugucagia magutwaraga magutindikaga utheri no gathina ukona mundu uyu ri ni athiaga wega no kwi maundu mamucokagia nathi ni magongona maria wenyithiranie namo ri mange mundu ucio family yao ni yaguthinaga niguo na ni wenyithiranie nao na ni ma riu we ukagairwo gapati gathina ahiki angi nigetha mahote kunyitia rume mako mathiete kinya kuyaganga ona henda ndirae nake gukwara na muganga nigetha wira ucio arute we agakwira nigetha riu maundu maya magire no nginya uhutio ni mujeredi no nginya utaganure maguru amuchawi riu wewe ugakora witukanetie kinya na rogi imagine uthiete na mundu ukomete na mchawi Kai. Akiona mamu wanyu. Angeigua no akuiguire tha. Ugekoraga maundu maria wikite kinya na kanua. Ndubatie kuheagwo cai na ikombe cia babiguo. Na kanua kau no korithio go. Mwathani ni ndoka mbere yaku ndenyitie ta thanda yogite. Kanua. Kigongona kia waganu. Kininithagia mundu. Ugithi uthomere Judges 16:5 he muru wa baba bitu wetagwo Samson mundu wa Ngai na Samson ni kwenda rithome tiguo ndirenda muhari uriku wa ithano tana kinya ndureke njiri andu aya Ngai niguo we ugiciarwo Simoni otho ithuĩ akorino tugiciarwo ri Ngai no aragia gukerwo ni gugaciarwo kahe niguo ta ni ndari murathe niguo ni kwera gukerwo riu gaka ri ni gagaciarwo na niguo riu aya angi matimenyaga mathia guthimwo niguo no Samson ri nyina ndari mwana ungi niguo na Samson ni kurathwo gwakorirwo na kamutumia ucio kinya akanirio baki kila kindu akiru tondu we ni ukugia mwana wa kirikaniro baki no cokete kunyua aria guthaga baki niguo akiona indo ici nduruta cangari tiga tondu thiini waku ri wina mundu wa Ngai niguo mundu ucio waciarwo guo ri nerwo kinya ndakanenjwo tondu ni munaciri ri na ni agatuika njamba ri agũithirio ni andu anja ma muhiki ni muhiki ni wega muno wi mundurume wimenyerere muno guthekio ti kwendwo niguo igego ri rithekagia itimu niguo ona hiki ndimere to mundurume wothe wona ati te mwega ati tondu anga ni arengereire nderu ni enjereire mirehu ena ndonyi ni athire kwa facio ndora ni tuhakire turangi kaundu ni ekirire wega niguo ugeciria kuri undu ahana some are beautiful but they are demonic gates. Very true. Ona he mundu anjirire atiriri o mundu rume ringi ni gukore gukaga andu ingi guciangano we ri agiendire ku tonga wake wongererekeri kiria giake kiari gukoma na hiki niguo angi ni demonic gates ni muhiki muthaka no giki nikio kihingo gia gukuingiria kwa ngoma giki nikio kihingo gia kunina mucie waku uguo ri uhoro wigie kiria ri sex ri ona kindu kiria wagirwo gwitigira muno ona ti mirimu mirimu gugithecwo ndi ndagitari uhone no turi onyuaga ndawa ringi no maundu maroho maya mirimu na ndiri na thina niguo maroho maya ni mobatie kwehithania namo niguo kwi mundu kwi handu ungithi urarehwa yomwe ukenete ringo wi muhiki urari uguo kenete ukiyugithagia mbucia ngoma na no kufiki kuma muthenya ucio ukiyugithagia mbua urauga cia kina ti hindi wanjia maundu maya tendire taigua uguo ni ngoma ni kuhenio urahenio nderu ndu atari aigua ni kiria arenda urute ni gukeria gaukeria nderu ndu atari aigua niguo utuku ucio mwe mundurume warara hau destiny yaku ni aiywo niguo ni atuika disconnected we kuria roho wa Ngai aragutwaraga ni akweherera niguo
tondu atiriri o mutheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono kũrĩa gũtwaragwo ngona ũtũraga ũhoyaga wĩhingaga nĩ hĩndĩ bairo yaku iharĩrĩirio na shaitani ni akuohagĩria o hĩndĩ he mũthuri wĩho watwĩrire atĩ umire kwĩhinga o hĩndĩ no akinya Nairobi rĩ agĩcemania na mũhiki atwĩre ndaga no mũhiki ũcio ndamwendaga atĩ hingũrĩire rumu tiguo ithe rĩu ti destiny yake rĩu nĩ yayo mũthenya ũrĩa woya mũhiki fulani na ti mũkaguo na ndũrenda kũmũhikia ona ndũrĩ ũndũ we ona rĩngĩ nĩ ndawa ũnyuire kinya mahinya ndũrĩ nĩ mathĩna marĩa wĩ namo wathiĩ wĩigĩrĩre na mũndũ ũtengeretio nĩ roho wa mũthiro na nĩ ndĩrenda andũ manyite wega mũndũ mũtengerie nĩ roho wa mũthiro nawe woka wetukanĩra nake gũthira gwaku gũcainagĩrwo hau yũngĩamba kũmwĩka deliverance atĩrĩrĩ gũkĩrĩ mũrũ wa ithe witũ wĩrĩga gũkorwo mwaganu agĩtungata handũ atĩ rĩu ahiki moka mahonoka one mwega rĩu amwĩraga rĩu amũhoe na amũtigithanie na roho wa ũtharia akeigĩrĩra agacoka rĩu akera Ngai baba mũthigari waku nĩ agurarĩra ita-inĩ ekũgurara mũndũ ũcio rĩu ndatũraga Ngai nĩ amweheririe yani ũthari ũcoke wĩre Ngai baba ngũhonokagia mwarĩ ũyũ ngũmũrutaga ndeto ciaku niĩ mũthigari waku ndagurara na no ugire mbeũ ndĩimanagwo ũgathirĩra hau Ngai nĩ amũninire ũcio nĩ amweheririe tondũ kũu nĩ gũthaka atĩrĩrĩ nona ngari ũrĩa ĩgũaga ĩgatuĩka write off kũrĩa andũ matuĩkire write off what do you mean ũhoro wa destiny kai no ĩrĩhirwo ĩngĩ kana atakĩrĩ na insurance Ngai atakĩrĩ nawe warĩ na third party warĩ wa third party that is deep nĩ write off yani destiny yaku nĩ yathira o mũthenya ũrĩa woire mũkawene ũgĩthiĩ nake rumu he ciugo ci thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ciugaga gathuri getagwo Abimeleku nĩ koya Sara na maingĩra harĩa megũkoma na Iburahĩmu athiĩ handũ erage Ngai baba kaĩ gwathiĩ atĩa waheire nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ wĩna mũkawene rĩ mũkawene ona nĩ ũthiĩte mũno hĩndĩ wĩna mũkawene rĩ ndũramenya mũthuri ũcio maũndũ marĩa arera Ngai na obvious ndangĩkĩmwĩra mega ikũrũkĩria mũthuri ũcio hinya guoneke ũhoti waku aca menine nĩ kũgeka nĩguo Iburahĩmu harĩa hoyagĩra rĩ Ngai athire agĩcũngia Abimeleku ndaririkanie uma na mũhiki na niĩ harĩirie nĩguo ĩni narĩ mũthamaki hau Ngai akĩmumĩra na kĩroto akĩmwĩra okĩra mũthuri ni andũ arĩa mekaga ũguo wĩkĩte rĩ nyonaga marĩ akuo nĩguo mũndũ ũcio okĩra hau erirwo rĩu nĩgetha nguohere wethere Iburahĩmu mbũri 1,000 mbũri 1,000 wakiumĩra mũthuri 1,000 ũthari ũrinaga mũndũ na ndigiri 1,000 Iburahĩmu ngũciria atongeire hau na ng'ombe 1,000 na ndungata cia kũrĩithagia tondũ nĩ ekũatemptĩte gũthũkia mũciĩ wene hĩndĩ wa attempt maũndũ ta mau rĩ no menya na ndakũmenyaga ona ndakoĩ weigĩrĩra yũkĩmenya yũrĩa ũgĩkaga ũguo akĩmenya rĩu indo icio ciothe ciumire kwĩ Iburahĩmu kwĩ Abimeleku akĩna Iburahĩmu in the spiritual realm hĩndĩ weka maũndũ ta mau destiny yaku immediately okay mĩciĩ yothe wanathũkia destiny yaku ĩgĩaga nduma nĩguo mũndũ gwĩtwo Samson rĩ athire agĩcemania na mũhiki mũthaka na gĩothe kĩhenagia ti thahabu nĩguo no ithuĩ no tũthiaga kũndũ ũkona kĩhiki gĩkĩ nĩ gĩa thakara mũno rĩu ndauga mbere ya kamera nĩguo no ũgakĩhũthĩra hakiri na ũngai tondũ
gukoe muhunjia ti kuga ati na watorirwo maitho ni urona no ukamenya atiriri uyu no mutego wa shaitani niguo ukora nduika ni uru wathikinya magongona iringi ni uthoni uhoreretwe uguo ta mundu wa Ngai ukona kihiki we kirakurora uguo nayo na ni kiragutempti bado ni kiragikugucia na ni mundu mekwiritho uikagio uguo ukaigua ukainata ukona ta rwimbo ruria rwa Kamaru rwari rwama ruriko rawina kwa atiriri mami witu gethie nditwarite tanyona ela wate hau raruora ati gethie nditwarite ta mburi niguo etetwo ni itarara mundu ni abatia geciria wona mundu wothe uragwetha ukarigwethete aigana ndukuga ranyona tondu no uria ndiraga thuti kire ni kona kiu ni kigongona sexual altar kiragwetha nigetha gikunine Samson akwire atari maitho mundu warathitwo ati ni woka honokia Israeli yakwire atari maitho ona niwe weyuragire ungitwiria muno nima haha aratindika itugi cia nyumba igwe yuragia andu 3,000 ri ye kabangue nao makue mundu ahetwo hinya ni Ngai ahingagirwo kundu ni Afilisti me hamwe na Delila uguo ahingirwo mamurage tondu jane wathie gicemania na Delila niguo muhiki wa muthaka muno niguo no Delila mandiko maugaga ari wira we ari wira ni eritwo atiriri ungigatunyitira jane na ni tugakuhe mbia ahiki angigukorwo na me wira wa ngoma makonine na ni rugano ruru na githomo kinene muno arume angirona magigucogotha wi kwa murume guo wi muhiki njira gucogotha kuhikia wira eritwo ni ngoma hatumia aka kanine no na ndomwe mewa na tondu ariri na no ngi hau no wewe mutumia ri ni wacogothwo ni mundu rume ungi kwanza ena mucie wake ureciria aragucogotha kuhikia kana gutware ku nithu twaguthukiria riu ni undu wa gukorwo nawe ni uraguciriria waganu ri urendwo ume ugathie handu uririraga ni kuri atumia maumaga ihiko-ini ni kunyarirwo kana kwaga kuerewana iyo ni sawa niguo no angikorwo umite ni tondu he mundume muna uragucogothete urauma gwaku we ndungiona thayo niguo gwenda kwaria cia Samson Samson monana na Delila nyina ni angothire ona ithe akimuria thiini wa Isiraeli ri ni kwaga waga muhiki nayo jambe no etagwo Samson ikauga ucio niwe ndirenda mathiko ma Ngai maugaga Samson moko-ini ma Delila Delila ni eraga aria twi nyumba handu hana ni ndahinga mirango ukai magiuka Samson akainainia gate no na gate tano ya toingira akamemunya akameigira ciande cikora akambata nayo irima-ini cia Hebironi jana ikauga mundu ramunya gate ri ikora ni kimoda igathikira na ha tactic yo ndiraruta wira ni twethengi niguo ndenda kuga atiriri hindira urekora na muhiki ti kuhikania murahikania ti mukaguo ukamenyaga we he kigongona kirenda gukunina Samson aninirwo ni Delila ni ageretie kuona mikanda agituangaga niguo ona ni ugeretio maingi ugikaga ati ni unyitetwo ni mukaguo ria mbere ugathi ugetegura ni unyitetwo kaingi ugathi ukarega ria muico ni guthira niguo Samson ria muico athathairu uguo agithathayo aigirirwo ciero igi uguo agithathayo na mundume ri urathathayo ugeciragia niguo tondu ugithathayo ndwiciragia agathathayo agikagio twara matu akiuri unjira atiriri tondu ni uramunyire ngiti ri niguo tondu ni uratuagire mikanda na minyororo ri hinya waku ukoragwo ku Samson athireire hau niguo uria Ngai endaga atuike ndatwikire niguo tondu ona agikue no igua egukuanira na andu na egukua atari maitho ni agabata wake nginya wa gutura destiny yake ni irwo ni Delila niguo ona amba o watuo kigege gya gukenia andu akihamba atiri andu mathiaga stadium kumwirore uria wamunyaga gate ni uria akihuha ngano atari maitho imagine atiru ntona kaino na jana iria niwe hari na igwa andu maingi megaca makihuha ngano destiny ni ciirwo na ni niguo ahiki ingi destiny ni ciirwo ona no rugo muhiki ukaya gurukaga
Ungikoma na arume utarage ni ukomete na arume igana ni anini Maheja negera kujira nditharitie muno no ina andu ta 400 ona mau akiri manini munjia tondu kora gitaranja nene utari ati muthenya ndiagite arume riri mwaka umwe ngimitarira arume igana 700. haya mundu ucio akirutete ndugimuhe miaka 10 ena andu 7,000 na niguo no ugo ndirakwira ndukone tari itheru andu ni mareka maundu macio ndirenda gukwira atiriri kigongona giki twitire sexual altar mundu othe hota gwitigithukania na kigongona kia utharia ni atoboraga. Okay. Daudi agikua ri atigire Sulaimani uthamakire amunete mihiriga 12 intact enyitanite. Sulaimani akianjia gutharia akianjia kuhikia nduriri destiny yake ikiiwo niguo akianjia guthondeka matiri maruga ma ngai cietagwo kemoshu horo cio thiini wa Chronicles riri anjire gutungatira ahiki muno ngai akimweherera niguo ungikona kigongona giotharia ngai ni eheraga tondu ni mutheru niguo leu ngai arahorire Jeroboamu wa Nebati akioya mihiriga 10 agithii nayo Samaria yatigara igana iri neo iri ngai akiuga ni guconoka aconokera Daudi niguo tondu ni ugite thiini waku we Daudi ri wigitina gio thamaki na ndigathengia tawa niguo uguo ni utharia wa Samsoni mihiriga 10 ya Israeli igithie na Jeroboamu wa Nebati niguo ni utonga muingu muno wa millions of money ukwehereire ni undu wa waganu ucio wikaga ni utonga muingi muno ni fifa nene muno ikwehereire mutumia uyu ni undu ore utukanagia muthuri guo muthuri uyu ni fifa nene muno ikwehereire ni undu utuite ahiki othe ni aku ndoni riu athuri maretha handu hena college ugetha kanyumba no utahari uhitukagira hona mutokaya munene nona tahari MKU Thika kihwaini hena ngari ironeka ndito ni ona ha KU handu hothe hena college ugacagura tuigana ona gwitu mwihoko hari he nyamu itawukiriri university ukona kihwaini na weekend ri nona go ngari cina riri ndito utangiona thiini muthuri utigire gwaku wathuoya kairetu kanini kwi mwari guo no uguthira no guthira ngai ni muthingu sex ri kana horo wa ngomanio ri ti horo ubati gutwika niguo muturire waku he muthuri unjira sex ti ngeithi ti ngeithi nduonaga ona ni ngui ina atumia ingi na ni hurukaga uguo kinya mweri itari yaigirira na ni ngui ona thenge iria itigiritwo muno ni ukora ringi tari na mundu ukona thenge uguo ni rehe hadafu no ni kuri mundu utari hadafu ni muri gwe thenge he mundu utari hadafu na thenge ni rahorera ngui na niguo ngui ikiimitwo gitio mona irahorera uguo ati no ithire gwi kiungano no menye ngui ni yumaga igathie gathabari kanene muno ikiumaga Meru igathie Kamba ugakora ati guthairwo na uko ikamba ni ngari na no igwe muciiri ina hadafu ithia gwi kiungano niguo we niki gikugiaga ati o weekend no nginya utharie wiki ni ugutharia maita meri uyu na mahoya maku makire magigi mbere ya Ngai ona gukirikiria na njuri ha gukihuti ingi gukiri atumia matangiandika midi kwao na ni muthuri kuigirira kwaje ugikona mundu ureigirira na muiritu wake wa wira mundu ucio hakiri ciake mundu ucio ni punguani kwa hakiri ni punguani matikire kuingi muno mapunguani kwa hakiri we punguani icokaga nyumba muthenya nona waganu wothe wa ngomanio Ngai ni athuire utharia na njira nene muno to mehia maya mangi mothe mekagwo ri matire thiini waku tau ungeia ri ni kindu oya oya thimu ino riuma thiini waku ungithie ona wiki undu ungi weka utai thiini no utharia ri niwe oha mucibi haha wari ha ngari haria cia guthi Githumo yeah ngari arugama na Ikuru auma wari athambutha
andakirire no ame atikindu wathi kwendia wathi okora we noi ngari ikuruka ni we ndaiku athukira na utaraga wagura kigwa ari andu mahereire wathi wahituka rodiani wahituka Kericho na fiu ni wamenya ona ni uramwira ndinjira njukite muno ni wocio Githumo no thabari yo ri ndaihu muno thiete ni undu wa atiriri mundu ina kigongona giotharia ndari undu atangika kigongona giki mundu ni abatia gikomithie niguo na kigongona giki ni kininite andu aingi kure mundu gwitwo Simon andu aria oru muno ni aria mahikanetie niguo thaa ici ngwire ungie mundu ina ngoma yotharia ri angenda gukoma na mundu anja muhikire kairetu no mumanganie muno ungigakanyitia no mutumia wene aria mena kigongona giki ni ihenya no menyeru uria mutumia ene banduri ni endaga kuiga kaundu kau chini ya maji ni kairetu no kaguruke kanire na iga guti undu ikaraga muno ngai ni andikaga niguo tondu tu kohoro-ini wa kihiko ri marriage ri edimandaga loyalty respect na truth kwaria ma trust na trust ungiaga maundu mau habu atire kihiko niguo ne maundu mau mothe ni mathukitio ni kigongona giki giotharia niguo ona mundu ona ngiuria andu aingi igwe mung'ani ari mutongu niki kia muninire andu mauga ni andu aya tio ni kigongona andu aria anyitithanirio nayo mandiko mauga atiriri ungihota ku overcome we mundu rume arume thikiririai ungihota ku overcome appetite ya hiki we mathina maku mothe ni umaninite na nuthu wa mathina maria mundu akoragwo namo membere yake uguo ohote ku overcome appetite ya hiki nuthu ya mathina nuthu ya mutore waku ni utoretie we muhiki ungihota kuiga maguru maku wega umanyitithanitie utegwika uria twirirwo ni Ezekieli uhote guikara winyitite wina hadafu ciaku utari na wana mathina maku nuthu ya muturire ni mahotete niguo ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana no ti guthia uko we noi ni nwenda gukahika uguthandura no ta bebe ndakwira twira ni uri ukarigia nake na mucakwe na ru andu ingi mena thina muno to mena atumia thandure muno niguo ngora mame thanduritu ona gathuri kau kaigua toga kenu ona kono kaigua itura ri gagikaraga uguo kuuga kagio ni karakara ni geka kiundu karirikana ano ni uru ndigua ona he muini wa ndacio inete ati aririkana handu hau akamaka
Niguo. Gukiri mundu menyaga atiriri mutumia. Nie kihiko giakwa giathukire rina. He mundu tangeithia. He mundu ungigeithio guo destiny yaku nima. He muhiki ungigeithio guo. Kuma muthenya ucio mwamenyana, kuma muthenya ucio mwacenjania namba ya thimu. Kwa ngoma ni wacainirwo guthira. Ona tondu ni njwe reverend ringi wana korwo ringi utarugamite wega ri. Ndu wacemania na muhiki waikaranga miaka igana na ukeriraga uyu twacemanitie nake wake. Ni riu riki mwana ningi agite maundu mau. Etiguo ukarigo na mahindire twacemanirie na ukauga muthenya tore Ayubu ukaga mandiko ati muthenya uria ndaciarirwo ri urogia nduba. Ugakoragia gucokirie thutha. He muthenya mundu onaga atiriri. Muthenya ndamenyanire na muthuri na mwanake muna. Muthenya uria ndetikirie ndi mutumia guthi gukoma na ng'ania. Muthuri wakwa akimenya kuma hindi o muthuri ndakanjitikia na ngukua atari anjitikia. Muthenya maru kiu ni ucio ni undu onongerehe kiria trust issues thiini wa marriage. Na wega atiriri. Mundu wothe wina uraigua kigongona giki ni ngomonia uria mundu eyohoraga nakio. Niguo. Ni ngomonia. Ni ndeithitie andu aingi muno na destiny igacoka. Niguo. Tondu Ngai akihe aria angi uhoti wa guthondekana, wa kurutana, wa mahenya. Ni aheire uhoti wa kurigicuraga andu kiroho. Niguo. Ngai aheire uhoti wa gukura andu magongona-ini. Wendaga kuga atiriri. Mundu gwitwo Simon. Niguo. Hindi ria muonaga mundu ni anyitithania na magongona maya mothe motharia na kina kiri kiria kiuraga ni favor ngomanio yeheragia favor na horo cio gathira na maraho maya mundu angiaga kumamenyerera amahandaga kinya gwake mucii ginya ciana-ini ciaku mandiko marakiuga waganu nugakinyerio ciana niguo niguo waganu waku ngikinyerio ciana ri itho mundu hari ari akigua video ndabatia thiaturie maruere Ngai ndaguthaitha ati waganu wakwa ndugakinyerie ciana mwathani riu akigua Simon niguo beba nyingi cia andu itharitio ni ngomanio atu wajira nginya ugakora weigirira na murogi ona utakiu haria wigika he murogi wanagera murogi no murogi kaya rogi na uri murogi ndo rwake rwarenda gukena no menye we ndari na hathara wende kwigwandura Anarera madamu wa atiriri rigi gatumia gathire kauga atiriri ati nie muthuri wakwa ni atharitie muno no nyende atige gutharia murogi agakwa ni kuhinga uhoro ucio nduke nguoni murogi okari akuhuthira riu akiruta wira ucio uga hai hot akiaragi undu na ndio murogi njigwa ati no akome na ayacokia kumagirire utuku ni riu na akwandikire nakwandikire ni uri ukaga mitha agakumagirira utuku witoro agakuhuthira ona kuria gwake ni uguthie ni ukuo ni uguthie maita mugwanja niguo kigongona kiauga ikoya ya kuhuthira igani riwe cio wara muceke murogi ucio andu aria othe akomete nao maraya maria manathi kuu mathondekwo manyite athuri ene na eno wanyithani mu maraya umwe tu na akomete na andu ta 7,000 na wacio akomete nao ni aguri ugakora ukaraini gaku gena andu 500 ati ona mangiara raini manyitanite moko macoro tae no makinye Mandera riu na ungihota kwiruta ati riu tikirona ndi uga atiriri kigongona giki giotharia mundu akieherere andu angi marage struggle in life no kai ara struggle niki ne sava mundu uyu ni akite gwake mundu ena biashara no gwake gutire thayu niguo ni macoro tae maria nenyitania namo to make them matter worse kuria tumia mane tando magakoma gitanda-ini kiao na murume ya rume mano ya hiki magakomia meidi kana muhiki matrimonial bed kigongona ngoma ndari thoni ngoma kurutaga ciothe no marigiririo ri ni ukerira muci wothe uthirite ni undu wa muthuri kwagana muthuri ucio ndakarikia wega Ngai ni umaga thutha horo ucio ugathie unenganiritwo ria muico gekora uthirite mutumia wothe umaga gwake mutumia wothe umaga gwake ni undu wotharia kihenio ni mundu munake henio ni mundu munake akimenyera gutharia kinya muci wake ugithira
mutumia ucio akarigia uru akarigia uru tondu ngomanio no ri yeheragia favor eninaga opportunities eninaga ngwatanio ya mundu na Ngai kigongona gihotharia Ngai ni agithuire niguo na Ngai ageretie gukanania kageria kurehe kinya mirimu Ezekiel akiuga atiri 16 line ya 17 ati ni undu hothari uri ukaingi hari ni mugathondeka kinya mihianano ya arume mukomage nayo cikiri kuo dildo ngucithome ci hau eni Ezekiel 16:17 ciikuo riu ona niho ngwenda gukuria tondu mundu ni agukiuga atiriri agikorwo mundu rume ni agukindehera soul ta iri ndukireke ngure gaka kiu na kiori tareke hau hoja ni horu muno haha riu arume ni hindi ngumanyita wega ona hiki mundu rume nake akauga vasili ndagaga nyumba kama ukama na kairianto reke ngwire icio nicio cimaroho maria moru muno we muhiki wa gura nyamu eretwo dildo etagwo atia dildo kuri karosi ni kuri dildo twikuo tuingi ni twakwirurumia nginya twirurumia tureka magegania wathie ri wira ri mwariguo nake agakoya akerurumia mukahuthira kamwe Ngai muiritu wa wira ri agakoya riu muthamakagirwo ni daimon wemwe we na reke ngwire hindi oreka na kanyamu kau uguo ri he spirit ya mundu urehaga gibiga jabo kuonete handu ukamere meciria-ini uri ciona wete una hikiga na metungumanagia nawe serious eni Ngai matirakigana njira ndaihu muno arari akire kingi kiendete gitungumanagia rari tonda kiregire ndetwe ringi kuhurire kandi kiringi ona no ahurwo thaa thita mundu karigu uyu uri aria tungumanie nawe arahuthira nyamu iria no maroho maria ri kanyamu kau gakiruta wira ucio ri he handu geguthi aje Saimo aja maroho mau mothe ri no kigongona giki riu ni weta roho wa uyu ni weta roho uyu ona arumereke tuingire direct ona arume wi haha na mukaguo no riu wi haha na mukaguo ri ngoma na kigongona giotharia ri gia kurehera nyambura ukarehe mbica ya nyambura no ni mukaguo wi haha hau ni njira ukisiga kesi kangi muhiki riu maracira hau na muthuri mokite hareni riu gugatuika ati muthuri riu thabari no agithi kurikirira ni etanie Hilda haya muthuri ucio nake na na muketagwo Jeni riu ni hakurehe thina riu ni ndageririe muno guteithurana ukimenya uyu muthuri athire rehe mbica ya Hilda ini amio mau ni kigongona kiu arehe ri ni gigukunyarira riu agirirwo okurehe mbica uyu a sexual altar ni aku destroy your destiny niguo and your future tathoma Proverbs 6:26 Proverbs uiwe menya na handu kunjite thome Ezekiel 16:17 ha horo wa dildo Ezekiel kaina akiaritie maundu maingi atia maritu ona ni aritie horo wa kuhinywo nyondo ahikia mehinyitie nyondo ukona mundu akwa ndari acia no amuroro guo ti wega double lifting riu ri nyondo riu racihutia ciake urereke uthathayo nyondo ni kina nduhikite nyondo ri ndureke cihore ri hau ndureke uri ugakuhikia ri athake nacio wa ciakiguithio na nduri wahika ne Ezekiel 16 niguo rauga hau ukiarie nyondo airitu mari anyino mwetagwo hora no ngiohoriba Ezekiel 23 matuika me Misiri ni maganire muno ati mahinyo nyondo ikiguguo tamirati na mundu othe ni onaga ati athingu thome Ezekiel 16:17 ningi ugicoka ukioya indo ciaku cia goro cia dhahabu yakwa ona fedha yakwa iria ndakuhete ni mbeca irio uhetwo ni Ngai Ngai agakuhe bia na ukamenya kugura ki thoma ugithondekera mihianano ya arume ugicoka ukihura umaraya nayo uguo ni umaraya ni
tahacokere nigetha andu mai mundu wothe uguraga nyamu tweta dildo icio na karosi niko karatrend riu karosi niko karaugithia no nginya kau no gwira ucio wa kanua riu nikarutaga aya endi toke na ngoma thuku kau kera ngoma thuku cia region iwe mundu wothe igua atiriri mutumia wothe uraka una kanyamu kau athiagate matingite ndoigwa nginya mamba gupaki ngari kando ni kigongona giki turauga atiriri sexual altar na kio gigagutigirira wathira kiu kaure iga ngari kando ni gukena ri gigatiga wathira nikio njukire ndauga twari undu uria tutari twaria niguo kanyamu kau eta karosi ri eka mundu ararumia uguo akaigua uguo kinya rahinga maitho uguo akiuga giriria ri tatoma hau ringi 16 ningi ugicoka ukioya indo ciaku cia goro cia dhahabu yakwa gatoga tikiumaga ciringi 2 niguo ona gatiumaga 100 niguo ona fedha yakwa iria ndakuhete Ngai no urakuhete ugithondeka mihianano ya rume ugithondeka karosi na dildo ugicoka ukihura umaraya nayo alafu na ndo kanyamu kau kahurithagio umaraya ko no karie ma nyaga gikombori no gukihe akwa wina kona ni thukiirwo tajira ate wigwa muhunjia ugire te wigwa muhiki ingira bedroom ukaigwa kindu kia room matakano oiga ona ndari nderu ni kia reja ate ningi ugicoka ukioya nguo cia kungemie wega ire maroro ukimihumba nacio na maguta makwa na ufumba wakwa ugiciga mbere yayo ni maundu maria mothe mega ubatie gwikari uratumikira kigongona giotharia gukinyite handu kinya kwinya mwiretwo thirisam yona ona gukiringita gwa atiriri ino ya go shift gwa go swipe iyo ni riku go swipe ni kuga atiriri ukanengera mutumia waku nani ngakunengera wakwa to turi arata iretwo ateo ni go swipe usaipu riu iguni kigongona giki ndirauga ati sexual altar na haria egutigirira andu ri ma egutiga mundu athira kai mundu cibu atangioha wega muhiki ndurumie nguo mwari witu na arume ona makoma nawe arume mathia kwigana arume ora kiria mathia kwakaga kau twarikirie tene kau tiga ai kau ni twarikirie ureiga kirathi kiu niki na muhiki ndi wakahuthio taru ni gukira hiki ngora huthitie muno ona tuthigikara nawe thi handu twira ni ono ni ubuthi ni cirunde ni amina nima akomete na kira handu hothe athie na hindi yo kona kiukithitie hau gitwite gia bata muno horo gotharia ni ukwenda uruona guo muno niguo no igwa kinya dildo icio cima na turuci cima ndiko inyo ndama mayo ni umaraya mahuraga nacio watu waache Ngai ti mukenu na riu ri Ngai handu ha kuherithia bururi mugima ri riu ugire ari ndiragana na destiny ya mundu na no Ezekiel irauga Ngai Ezekiel akiona nundu wa mawaganu maya kinya haria tuguthomete ha maguru ri apati ri akiona Ngai ni araherithia bururi wothe akiuga ndirage na mundu agithaitha Ngai akimwira ati Ngai twaguthaitha garura Ngai akireze kinani ru kuma umuthi ri mehia ma mwana ndikoria ithe niguo na maithe ndikoria mwana uguo ri we wagani uria othe ukwagana no repercussion ri ni wegukora mutumia uyu wetue muno tharia biu to muthuri ndaramenya no ria muico ni ukona mwaki we na cio ratharia nao ni magakuhoreria thimu ona tene ria twari mwana ri ungiamenye ungiatire muhiki na nduma na bata nake ri ona ugikome nake ri angiakuhuria thimu ingi ukire gakuaya no umuthira na mu blokete ugacoka ukera muratagu atiriri gicogothe giuke haria metana ugathie ukauga kumbe toni urikitie na mundu niguo ahiki ni mahuthagirwo guo ona arume kwaja mundu me wothe uigagwo ni mundu wanja ona Ezekiel 16:32 ri irakiaria uhoro wa sugar mami nduthome aya Ezekiel nake kayonetio 16:32 Ezekiel 16:32 rauga atiri Ezekiel 16:32 ri iraria uhoro wa machiwawa jana iria cigagwo mifugo no gakwa naguo wira wa mufugo ndeiguire naguo ni muritu no nginya ugaikaraga na tundu twega twa guthekania mufugo reke ngwire uhuthikaga mufugo
ati ningi nginya ni mwathi na mama yo handu uguo kamukawa-ini gakwira tandangerera kiko ikiu ki haria ngari mubugo muranjeria atiriri murata wakwa ni mubugo ni mundu tuaine tukurite hamwe niguo aje ni murata wakwa rekengwe ni ndatwikire ngombo ya sex ndakwira cirutithagio wira muru the sex slave the sex toy iba aikirwo na kimundu gitari kiega umenyo ru kumuonga kinya matugitha ukiariragia hau kira handu iu githakagia ciana kuruga ite-ini twagurukaga atinige thomukenie niguo tathoma cuga mami aria maraiga andu noko wi muige wi mundurume wina ngoma o mundurume no twagirwo kwerekera we uraigwo niki we that is very wrong thoma we mutumia uyu we mutharia na agekirwo exclamation mark ngai ni athuri utharia owe wetaga mururiri ithenya ria muthuri guo ingi ukatiga muthuri guo geta mundu ungi alama ya mshangao maraya maria mangi mothe ni maheagwo iheo rugama maraya mangi mothe mekoina maria me airport na ukugithure aria methika acio ni thogora ni kuriho marihagwo kwa ni meri ngiri ni magana maraya mau mangi mothe ni kuriho marihagwo no riri we ni gutega utegagira anyanya aku we ni we wethaga arume no mategaga ukamahaka na indo ciaku we mwene urutaga mbia ciaku kinyo kahuthire cia murume guo nigetha moke kuri we makumite na ndwere ciothe ni undu wa utharia ucio waku ni undu uhoro waku wa utharia ni wikuranite na wa aka aria angi othe a maraya utharia waku we iguru na ni wikuranite hari maraya maria mangi mothe ni undu jana no ri ina karugano ha tondu hau atiriri ni undu hatire mundu ona umwe uguthingataga atharie nawe we nducogothagwo uri jara ngui no tondu ariri we nducogothagwo na mundu wa gucogotha we ni wo mawindaga ati tondu we mwene no woheanaga mucara ini ikibuku riu andu matikaguruke nduri mucara weagwo tondu ucio waku ni wakuranite na wa aria angi thari waku ni wikuranite na wa aria angi niguo riu acio ni atumia aria niyo maracogotha arume niguo ngai ni murakaru na kigongona giki kia umaraya ni gikunyarira andu aingi muno ngwendaga turikie tondu kirehaga giconoko niguo ngwenda uthomere Proverbs 6:16 Proverbs ani ndiuka na anja ni ngumera uria megwika to mundu ni ehirie na ndaroi niguo ni wotegaga arume na ndaroi ndi uru ni wakanio ni Ezeki wina dildo kwaja ni ndeherwo ndicicine ngumicine na ndikuga tureherwo tuke tucicinire ha ireho ngoma icio niguo ndi tukoma by the way ona atumia ingi mehiko-ini riu ona urakiona ndari na bata na muthuri tondu enako na mone maitho ma rehititi hau 16:26 16 ithathatu 26 okay ithathatu 26 irauga atiriri amure tondu muka wa maraya mundu murume no guthina o kinya atuike muhoi wa kenyuka irio ati tondu wa umaraya wa muka wa maraya mundurume no guthina atuike muhoi kenyuka irio hau ni harito kigongona giki gitindikaga mundu uguo na ni kuri andu mahanite uguo yeni aingi weka akiri jana iho ya ngai amihete favor muno wini-ini no muthenya uyu ni hoyaga kenyuka irio na no undu ohoro ucio ndu wande tweno riu uhoro uyu ngwirire weheragia favor ugucagia thina opportunity ikora o muthenya uria wahambire ngari ugithie Thika o muthenya wahenerie wathi hana ugithie ukirara ona tuhitu tuingi tunini oya wahenirie mami wanyu wathi kwa murataguo wathire ukihirwo ihu niguo riu no wahikire na mwana no ni muthenya umwe tu wahenirio just one day kana riu maundu mau mothe ni magucanitie muno Simon bitu riu ngira andu atiriri mahinge mirango ya utharia niguo kigongona giki andu marwe nakio tondu atumia akwene mandiko maugaga atiriri ni mutego mukunderia wa gutegana ni ngugite na mundu murakare ni Jehova no wagwe hega thuri getagwo Juda
Gethe-inĩ wa kĩambĩrĩria 38 ona tũngĩaga gũthoma nĩ sabai ndu wa mathaa nĩguo kĩambĩrĩria 38 ũkĩanjia raini ya 15 there he mũndũ warĩ mũtongu na arĩ mũthamaki wetagwo Juda mũrũ we agĩkua na nĩ akoretwo ahikania na to nĩ ahikania rĩ mũirĩtu ũcio etagwo Timuna akĩrwo atĩrĩ ndũkaume gũkũ wetere kahĩ karĩa gakũre gagakũhikia mũhiki ũyũ akĩmenya atĩrĩrĩ we baba nĩwe ngarũnda ithe wa mũthuri ndegũkwĩra waganu ũthari ũrehaga gĩconoko madamu ĩrĩa yathire ĩkĩhumba ta maraya nĩ harĩa yathire ĩkĩgũrwo ĩkĩhumba ta maraya ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama handũ ũguo nako gathuri gagetwo Juda rĩ akĩhĩtũkĩra ngwĩciria karĩ na tũindo arĩ gatongu gakĩaria makĩra na ũrĩa gekũrĩhio gatiarĩ na kasi gakĩrwo rĩu niĩ ngũtũma na mbũri 2 na mbũri 2 ithe mbũri ĩmwe ndĩ na ngiri ta 7 nona karĩ karĩhi kau karĩ karĩhi nĩguo gakiuga mbũri 2 igĩrwo gakĩrwo nona niĩ rĩ ũgũtiga kĩ gĩakuonania nĩ ũkandeha gakĩrwo tiga kĩrengereri gĩo thamaki agĩtiga mbete rĩrĩa kaumire thabarĩ gagĩũka karehe mbũri kaneo mbete rĩ agĩkora hatirĩ mũhiki gakĩanjia kũrĩria itũra mũmaraya ũrĩa ũtegaga harĩa rĩ akĩrwo we gũkũ gũtirĩ maraya thutha-inĩ ũcio rĩ kumbe nĩ kahira mũka wa mũriũ ihu ũthari ũrehaga gĩconoko nĩguo rĩu gakiuga arutwo na njahũro na mahiga nyuguto mũhiki ũcio etagwo Timina arutwo njaugire atĩrĩrĩ mũtanahũra na mahiga rĩ nĩngwenda kuga ihu nĩ rĩaũ gathuri akuga sema tiendeithagia gũkũ wewe akiuga mwene gĩcũhĩ gĩkĩ gathuri nĩ njũĩ no kũinama nĩ kũringĩka nĩ kũhurutĩrwo rĩ ndiwe waganu ũrehaga gĩconoko nĩguo gathuri kau nĩ gaconokire mũno gakomete na mũka wa mũriũ kĩgongona gĩa ũthari atuga kĩninaga mũndũ gĩkanina indo masoro ties mau mothe rĩ mathahagia mũndũ spiritually na magiragia mũndũ akinye kũrĩa endaga gũgakinya angĩkorwo wanetukania na maũndũ ta mau hihi wanatũma kĩhiko kĩene gĩthire wanathiĩ na mũtumia we nĩ ũgatũma ateo ndũkona mwago we nĩguo no nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka Ngai nĩ watha nĩguo aĩkwa anathũkia mũciĩ wene ona wĩ hatĩka-inĩ mũtumia wothe mũhiku wanathiĩ nja ya kĩhiko nĩguo nĩ ngũkwĩra ũrĩa gwĩka mũthuri wothe wanakoma kinya na sister cia mũka nĩguo na meidi maroho mau matigatigana nawe kinya sister ya mũtumia no kinya rĩrĩa ũkeohorithania na maroho maya nĩguo gũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ maroho maya mothe nĩguo matũmaga mũndũ athire mathũkagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ingĩra andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩhiko nĩ ũtuo ũndũ mũtheru nĩguo ũhoro wa ngomanio nĩ ũtige gũtuo tondũ wĩ thahu nĩguo atũkomage na mũndũ wothe maandĩko nĩ matũkania maũndũ maingĩ mũno nĩguo gũkiuga ngĩthi kũrĩkia ngĩthi kũhoya nĩguo angĩkorwo nĩwonaga maũndũ maku ta matathiaga wega nĩguo coka ndundu wĩkore nĩ andũ aigana wanenyitithania nao nĩguo ũngĩkorwo wanenyitithania na andũ erĩ atatũ na wone nĩ ũgeragia mũno na maũndũ maku matiũkaga wega na tondũ maũndũ mamwe ti magũtangathwo kamera-inĩ nĩguo nĩ ngũheana namba yakwa very true only inbox ũhũrĩre thimũ nĩguo ũnjĩre twanakinya hau rĩ mũhunjia rĩ ingĩteithĩka atĩa wanaruta ihu nginya hau kwanza mũno wanaruta ihu ũkĩũraga kĩũmbe nĩguo ũnjũrie niĩ rĩ thakame ĩyo waitire rĩ no ũkorwo nĩwe tũrage kũhĩtaga no woragire Isaia 49 yugaga ciana iria ciothe mwana ũragithia rĩ cira-inĩ wa Ngai nĩ ikarũgama igwĩte mami baba Isaia 49:12 nĩguo ũguo rĩ mahuma mothe wanaruta nĩ wakĩrutire rĩtingĩcoka nĩguo
inbox me niguo ngwire mundu etheragia na njira iriku na to nie ndire kindu ndihagia ri mimi nitakusaidia niguo mimi nitakusaidia mundu me wothe wanaruta bia ciake akahe muhiki akaruta ihu niguo na hau agatu neige wanahe muhiki akaruta ihu Isaia 49 niruga atiriri niguo cira-ini wa Ngai ciana icio ni ikarugama onawe waheanire mbeca ona muheani kwaja irauga igagwita baba Isaia 49 niguo ciana icio igagwita baba ngwendaga kuga atiriri we wanaruta ihu we wanathukia mucii wene niguo we wanakoma na mutumia wene ukimenyaga niguo ukimenyaga Ngai onaga hana ta mundu mukuo but I'm here guteithie tondu Ngai witu ni watha nyingi wanaruta ihu wanakoma na mutumia wene waneka maundu mau mothe inbox me nitakusaidia niguo ile to tukihoe no tuhoe joke hane namba yakwa nyambe hane namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0725 29 29 00 0725 29 29 00 uteithio waku ni mukinyu ni ngukwira uria ugwitwara mbere ya Ngai na tondu ndirihagia ri 0725 29 29 00 ni kuiguithika njiguithikite njuke nguhore niguo njuke ndeithia andu kinya cio maragura dildo icio na turuci ni twathoma twaigua ni waganu niguo thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe amen ithe wa mwathani witu Jesu Kristo tore uturaga muyo tene na tene we ni waraga metha ukimenyaga ari imeho nitwaria uhoro wa kigongona kiria gitumaga andu magie na utharia muingi Ngai mwega mundu wothe ukuigua thauti ino uromuteithia no muiguire tha Ngai nitwakararia kigongona gio tharia thiini wa micii ona thiini wa ciana ona thiini wa bururi thiini wa itwa ria Jesu tondu andu aku Ngai maneka maundu matekumenya andu aku maneka maundu matekumenya moyo no gwikenia Jehova Ngai uromaiguira tha ukimekaga wega ni tondu wi hinya twetio thingu micii ona matura na we Jehova Ngai urotuteithia no twike wega aria mohetwo ni magerio mohorithie aria manyitikite ni maundu mau mothe ndaria Ngai uromaiguira tha no macokerie destiny ciao thiini wa ritwa ria Jesu twahana twetikia amen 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 Ngai akurathime muthikiriria ni Reverend Ayubu Giciga wa Hemani namba ya thimu niyo ndaheana na every Wednesday no unyone haria Githurai gia 45 harori cia muthanga mukawetagwo CEO ukahau twaranirie nawe niguo Simon no ndirathi na mbere na kwirutaniria no ndirahoya Ngai andeithie niguo ni turaka prayer center kuria Sagana na ni gutuika ihonokero ya Mount Kenya niguo ria andu othe very true kiria njagite ni mbeca cia kurikia kugura okay na ni ngeretie muno ni ndihite 1.2 what na haredo milioni 3 niguo so mundu aikorwo no ende horo turutanaga mundu aikoni ekwenda tuthie na mbere niguo ha mundu aje mundu wa Ngai ni nguthi ni ndirenda guguteithiriria mugundo ucio uke moko-ini twake prayer center tia kanitha ni andu othe Ngai mahoyage niguo namba yakwa ya thimu niyo mundu ungikorwo wa wendi mwega uge wira wa Ngai no ekurutana indo ciake tungiaga prayer center yo ni guturori kanago ni Ngai Ngai ndagikurathime na gwike wega amen na Simon ndakwira atiriri ndigocoka gutira ndugacoke gutira kurutana na andu ni makwendete muno thank you na kwicire ni ungicokera namba ya thimu ringi tondu no menya ni kuri hihi turoragirwo ni andu a marika maya ringi ni hindi aruta ibuku arenda kwandika mucokerere namba yo ringi oya karamu kawe namba yaku kana thimu yaku itagwo Reverend Ayubu Giciga Haman niguo namba ya thimu ni 0725 29 29 00 0725 29 29 00 Ngai amurathime ungihurira ni njoyaga thimu kila saa niguo na no niandikire WhatsApp-ini uri uri kwenda tuhoe na Ngai akurathime amen thank you muno Reverend ni undu wa kiugo kiega muno waheana muthenya wa umuthi no ucio ni torutani na ngwiciria we ni Ngai ugutumite tondu reke ngwire wahutia haria ho no iguaga hapo ndipo maundu macio mothe waria ri tiga ni andu angi ringi mendaga gwitua ta mararaga matu-ini magoka guku gutiri mundu utahutitio ni maundu macio tondu ni murito twaria uhoro wa kiria kigongona giotharia uhoro wa kugura ndukiri wagura no he hangi ugire ati wina mutumia waku ni urehire mbica ingi ringi ona ni muhunjia haha arehaga mbica ya mushirika nona maundu mo meku ukaithagia shirika na uga ni mukagu
undu ucio hatire mundu utahutite no mundu endire gwitua na mundu mwega ni uria witikagira mahitia make kana mehia make Ngai ni ohagira mundu uguo ungikorwo hihi ni uraigua ndumiriri one ya kuhutia ri nduhurire Reverend ni aheana namba yake ya thimu na ni njui uguo arauga ti kwivithia reivithia ati fiu wa muhurira ni akuhota gutwarana nawe na guterebe wega uri ukuhota kuyohorithania na maundu macio kigongona giotharia ni manikiritu no ona korwo ndikiwe deeper muno no ringi ni njiguaga ngano iria ndireka guku taru he muiritu ndirai nake guku raugaga endetie ni akomete na arume ta 10,000 rugano ru rwi haha no amurora maka tamaka ni munini no uri ahana he mutumia ungi ndahostete haha otogo wauga ati atumia ingirigi kana gukora mundu ni ambiririo tharie thiini wake mutumia ucio ni mukuru she is over 70 years but aikaraga street ni kuheagwo gukoma rojini nona no amwihoko ngukunithania nake nduka nona mundu ucio hari umirire na handu ukarikiriria maundu ni ta macio ri kabaru wamenya kana riu waigua ndumiriri ino ri urira Reverend mwaranirie nake muthi mutwaranite wega handu hau hagwa ka prayer center ni ndira support muno na undu ucio ni urangenia muno na njira nene muno at least ona ni njugagia atiri tondu na no gagikora ndigutura njikaga maundu maya hindi ria ndagikoragwo na YouTube channel hindi ria ndahostaga hunjia kugirira Reverend Gicigi ni twahotire kugia na prayer center haria Sagana imagine ona njirite ciana cia kugurita ngene muno uguo angikorwo wi hau by the way wa support Reverend no cio ti wira wake ti nyumba yake turaka ni nyumba ya andu othe ona tikanitha etiguo actually riwe hari urugamire kigongona kiri urugamire tu ni makaga etiguo ni twake tugie na prayer center wewe ruraya riria uma na kuoka guku kona handu ngira Ngai tiri-ini witu very true he mutumia wanjirire bia ngiuma na kuona ndathiaga kwao tondu nginya ndone matiguanaga riu getha handu ta hau arathie kuhorera riu na tugie na handu ta hau ni wega muno uguo ngikorwo wi hau na no wende gutuika part of this project no waranirie na Reverend na mbeo yake ya thimu tugie na mundu ucio tucoke twambiririe gwaka gwicire twambiriria gwaka tugathia live nginya hau tukera andu tutigitie mabati tutigitie kina ndindikitwo tondiroi last year ugiuka guthirare nituko twarikia niguo but kurai ko gwithi uguo no tondu Ngai no etigeirie matigari make niguo mundu ngigua no ende mbia ciake ihuthike na kutaira wa Ngai niguo no tugure mugunda ucio niguo na ku tutikarihagia kwanja tuonete handu hena ruwi mai kuhura bombo okay tugure sora riu no cia washimani niguo Ngai agoca guku niguo thank you na ndumiriri ino ni nyenda kuga hau kana taru ugo waria hau ri ti andu othe ni mundu uri uramenya umuhimu wa gwika undu ucio ti andu aria maramenya umuhimu ndeto ta icio we nake ni okanya we ona tuwe turariria wethi handu hangi turariria mundu raigua atiriri niguo ni ekwenda niguo tuika pattern paso very true hari andu mari hoya na ni aramenya umuhimu taru ni ndiramenya umuhimu wa gwika na no nginya nduike pattern paso ya gwika undu ucio so tuge Ngai wa muya murathime muno na mweke wega ni tumwendete muno ona Reverend Ngai akurathime muno thank you ni ndake ne ko he platform ino na ihinda riri niguo Ngai aguteithie na no ngiraga andu guku ni muona ningi ndora no thakare no kurathi guthakarite niguo na utahare hena kanyamu kega muno karia ya kagoro muno haha hatiri kena goro karia ndira kona uguo riu ngauga na no gura partition ire haha niguo riu ngona ruana ni hega riu ri ona kamera ta ndona imwa Ngai higanirira akua muno no turathie ndi na mwiri mwega riu guku ri niguo ona ithuria twakora microphone ici ci njega ri niguo twakora kamera ĩ njega ri tugiaga na hinya very true ona ni njiraga andu atiriri mundu na kuo ngiuga no ahote ni akenaga ni maundu maria managi guku ri niguo nduria Saimo kamera ino kayumaga atia muhunjia aragitinda akiuga ati njega madakwira thank you asante sana ni ngenaga muno riria wanjaririria ni ngaragiriria muno utari na itheru ngionaga wira uri urutaga niguo Ngai arokurathima muno amina asanteni sana if you ngenda gutukinyira namba ito ya thimu ni 0724333313 God bless you so much. Tunawapenda sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno
kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno. Handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kuinvest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no cokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia taru ũrĩa mũndũ akaga tu bungalow to compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha, ũguo ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru no ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩo gũkũ, wenda kũnyua kahũa at cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket me gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot. No ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.